Karibu sana mwiroreri thiini wa Kūumbura TV gakioka ukiri thayu imwe mwere agutware ngina kuri ndeto ikimakitie andu aingi muno na ni thutha wa Carolyne Demethew uria ni mutumia wa John Demethew gukorwo akihithuritie thiri nene muno igie mutigaire John Demethew. Carolyne Demethew akihithuritie agikiuga atiriri ati John Demethew akiri na atumia ana thengia wa uria andu makiui ati ari wa atumia eri. Ndeto no yothe yumanire na riria mundu ugwitwo Carolyne Demethew agugikoragwo Kūumbura riria magikorwo makihikania na mutigaire John Demethew kuri mwaka wa 2019 mweri wa eri tariki 16. Carolyne Demethew agukiandikite agakiuga atiriri the best day in my life 2019 February date 16 today is our anniversary and the day we became one. I remember how excited you were when we exchanged our vows. You taught me to love. Happy anniversary in heaven babe, month of love. Bori keda na keda. Ucio ni mundu uwikaine ta Carolyne Demethew riria agugikoragwo agikungwira muthenya wa anniversary, muthenya uria magikorwo makihikanie na mutigaire John Demethew. No riu thina ukire riria umwe wa shabeki agikorwo agikiuga atiriri ati Carolyne Demethew ndwagirwo gukorwo ugikungwira muthenya uyu kuona ati wagikorwo ukiingirira nyumba ya mama Shiko uria ni mutumia wa mbere wa John Demethew. Nake Carolyne Demethew ndanakimuiga akimwira atiriri ati wethie na kuu tondu John Demethew akiri wa atumia na kuona ati akiri muthuri Mugikuyu yes iria akimetire polygamous. No riu ciuria iria nyingi andu makiri nacio ni atiriri agikorwo John Demethew akiri na atumia agi eriri makiri ku na kuria makiriri niki maragikorwo magika kuona ati matiagikorwo makiyumerie. Na tondu ndeto ta ici nicio tutendaga gugikorwo tugitenderia muno tugakiendithĩria Carolyne Demethew happy anniversary. Gina kahinda kangiri guku ni kwa Kūumbura TV.